Mĩnĩster wa ũgitĩri wa thiinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ acemanĩtie na ũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria bũrũri-inĩ rũrĩa rũtongoragio nĩ Mohamed Amin nĩguo gũkũrana iremithia iria irigĩrĩirie ũharĩrĩria wa certificate cia good conduct cia maabitha a borithi gwa kahinda ka mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. I am happy based on the report I got from DCI Amin that at least now the process is back on track. However, based on the report, it appears that even when we are back on track, we may need to do a few other things to be able to catch up with the demand and bring things to normal. Ona thengia wa gũkorwo atĩ gũthũka kwa mũtaratara ũcio nĩ gũtuithanĩtio, Kindiki nĩ agĩte na mĩario na gĩkundi kĩa maabitha cia ũthuthuria na gũtuithania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa motungata macio mangĩcoka kũrĩ mũingĩ ũrĩa marĩ hau kabere. The public is almost running out of patience with us. Yet the reasons why that backlog is there is not the making of the department. It is factors beyond the department. So I had sought DCI to perhaps just update me where we are, so that I can see whether there is anything we can do to fast track the recovery of lost ground. No athiĩte na mbere na gũikia na kũrĩ gĩkundi kĩu kĩa DCI gwĩtĩkĩra gũteanĩria marĩa mahanĩkire tene na kũhĩmbĩria wagĩrithia wa mũtaratara ũcio kuma mũtaratara wa tene nginyagia wa kĩrĩu. And I thought before I go for that appointment it's good I have an understanding of what the issues are, and then of course we plan a more elaborate visit so that we understand the department and the directorate more fully, and what kind of support or facilitation you may require from our office at policy level, other things that perhaps require a bit of push, maybe budget issues and other things, just to make sure that you continue delivering the services that you are delivering to the people of Kenya. Gĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Maina.